wakwa Kameme TV mwirori wakwa ngagikwamukira wega gikoragwa ri gikeno giakwa gucemania nawe oro muthenya wa kiumia hwaini tugatiriha kiumia hamwe tugibangira miturire itu ria tukurwa maundu maitu maria tubati gukorwo tugibanga nigetha miturire itu igithie o wega na ningena unyitaniri waku ni tondu kwibanga twebanga hamwe miturire itu igukorwo iri sawa twari ha Sunday twina Bishop Harrison twina Pastor Bull na twina awa mam twari nake na ningi muthenya mothe ni tuoka haha nigetha tucoke tukioerere haria twatigireire na twaragio horo wa kwihokana hi no utige thimu yaku metha iguru na nduigwe wasi ati mwendwa waku kana mundu ungi no amioe kana hihi he mundu ukoragwo uyi ati ni wendete no ndumwihokete fiyo maundu macio tugukorwo tukimarora nigetha tukirore uria tugukorwo tuikaranitie tondu ungiakwihoka mundu na ndungihota gukimwenda na tukiri haha thini wa studio dina Reverend Edward horo waku Reverend. Karibu sana thini wa Kwibanga na tugagikwamukira riria mbere riaku gukorwo na ithui na mbere. Yes, karibu sana. Dina Bishop horo waku? Ndivwega muno. Bishop Jane Kingori, kayore ni kwega? Kayore ni kwega. Asante sana. Dina Pastor Bull na twari na Pastor Bull Sunday. Reke twambiririe hau hari we Pastor Bull tugeithie. Thank you muno Fancy. Yes. Ni gikeno kinene muno gukaga haha mitambo-ini ya Kameme. Yes. Tukena koguo mwiroreri ni ndakunyita ogenio ringi. Na ni wega uhurire murata waku mwire ihinda ithaa ria gwibanga ni ria kinya. Ndugetikire gukoma. Itikira kwira murata na wewe itikire guikara hau nigetha tutwarane. Karibu sana. Asante sana. Na thank you muno. Thank you. Ni njuri tugwibanga wega. Muno muthe ni tugwibanga. No nginya andu mehokane. No nginya. Nginya wanjita ritwa ria weekend Fancy na no ni weekend. Turi ona mudio ya ma weekend. Thank you so much Bishop tugeithie nigetha tukeigue uri ukihana. Ni ndi mwega na ni ndiracokia ngatho muno ni gukorwo giikaro-ini giki tondu Kameme TV ni teithitie micii miingi ihiko nyingi na ona ihinda riri ni njui mundu wothe ni etereire na nigetha mathikiririe tubange micii itu na nigetha tuhinge mirango iria shaitani angigerera ya guthukia wira turutite miaka miingi koguo ngwira mwiroreri aikare hau na athikiririe na iri ucio ungi otoguo Pastor Bull auga mathikiririe na mahingurire niguo. Yes. Thank you so much Reverend tugeithie ni njui muma handu na Bishop haria Githurai ya twatinda kuria Githurai kumia thaa 8 na nitwona guoko kwa Ngai niguo muthikirire ndakugeithia we wiroragira kwibanga ni tabarire tuteithĩtie muno ithuĩ tuhikanitie na aria matahikanitie kugeria kwĩharĩrĩria ni undu wa kĩhiko na maundu maria mwikaga Kameme TV ni maundu matangĩhota kwĩrĩrĩkana kanua no kono muthina kuria je no muigue andu aria marauga makiruta wĩra wanyu niguo eni. Thank you Reverend, karibu sana tugibange na twari haha Sunday na tukiambiriria horo wa kwihokana na ugitwara kaundu very valid muno Pastor Bull ati kwihokana ni kwanjagia nginya hindi ya mundu we munini ugakura agikorwo ndungihota kwihoka kuma we munini ona we munene wahota gukiremererwo na reke ngwire twaima haha message iria ndandikirwo ni andu ni nyingi muno na iria ndoire haha tukiremwo ni gucokia na ndirenda kwirira mwiroreri wakwa ati umuthi gwitukira namba ya 21182 ni tukugeria gucokia andu message yaku iria gukorwo ugituria hihi ni waremirwo ni kwihoka mundu umuthi no nginya tukorwo tugiguteithiriria nigetha utuike hihi kironda kiria ukoragwo nakio kigiragia wihoke mundu ni kiahona Pastor Bull. Yes. Reke turore maundu maria meguciarithania kwihoka tondu ngoro nayo ngikihingwo ri rimwe ni ikaraga muno ingigacoka gucokereria nigetha na message icio ndirakwira nyingi ni andu mahingirwo ariu turore umuthi turore maundu maria meguciarithia kwihokana thiini wa andu haria twatigiriire na tukiuga mwirore no aririkane tukiuga riu ni gucenjetie ti haria mundu eragwo ati mundu anarumwo ni nyoka ona gakamukwa akaruga riu tukiuga mundu wanona mundu urumitwo ni nyoka ona akamukwa akora on his or her behalf tondu ni uragicirio na wahota gwikorwo ndu-ini tocio but ni ati ona kuhana uguo ri Ngai witu ni aheanaga second chance na third chance ona korwo ti undu muhuthu mariko maugaga hindi iria Musa andikirwo maathani ni mwathani ekirima-ini riria okire akimoraga eriro na mwathani erutite wira wa gucoka ihiga na wa kwandika maathani riu acokerirwo riu undu uria ogwika nguoni haria ihiga ricongagwo na riu ngwire uria ndakwirire wandike koguo ni undu wa bata muno kumenyerera we wihoketwo ni undu wa bata muno kumenyerera undu ucio na hindi iria trust yathira thiini wa kihiko ti undu muhuthu kumicokia
koguo no nginya ukorwo wa mbere witikire no icoke tondu ona mundu eciragia ati ucio watiga kana ucio wate ni guthii gucemania na muraika no ucio urathii gucemania nake no mundu ungi matiganite na ndui reason ina yatumite matigane koguo ndugeciria ati wauma hau wakora muraika no ugie na chance kana no ugie na ihinda ringi ria kuga atiriri no twambiririe from somewhere na wambie kuthii ukihonaga ti undu ungihona na muthenya umwe ona maraturora ni moe mundu wanekora hau hagathimu ni turicoka tuke hau tondu hena uhoro no ni atiriri no uhote kuhona no it will be a long process na ndungicoka haria wambiririe no ni atiriri it is possible it is possible na riu muthenya wa muthi tukire kuhe andu kirigiriro ati no uhote gucokia mucie waku ni ngora statistics cia miake uria marriage ikoretwo gukigia na divorces ngona makiuga 20 years mundu we thaici haria turi andu aria turi late 30s na mundu raingira ari 40s miaka 20 mithiru andu acio mari 20s yothe mari 20s makugaga kuma decade igiri koguo kuma 1998 or ari 1999 nginya riu 2019 we are talking about miaka 20 mihituku marauga rate ya divorce ikoretwo igithie ta maita double kana triple uria yari akorwo hindo yakoragwo iri andu 200 makauga ta cases cia ciari milimani courts case iria twaritwo yari ciari igana ria kindu no to muthi ungirora is more than 1000 nacio ni andu aria mahotaga gutwarana kuu aria mena guku aria meranire magainwe no nguhikie na makihikania na makirana magainwe no ngute acio matire thiini wa that statistic koguo kwina challenge no muthi tukire kuhe mundu mwihoko it is possible na no hote gucokia that trust niguo bishop andu ingi muno ngoretwo ngiaria nao ri maranjira atiriri mundu ndamuoheire ria mbere agicokera kaundu karia ngimuohera ria keri agika kaundu karia ngumwihoka ati ningi ndamuohera rita riri ni eguthi na mbeka na tuguciarithia wihokeku uyu atia kana kwihokana ringi ndirenda kuga atiriri muthoni kana mwiroreri we undiroreire kihiko ni kibataraga uhoro wa neema grace tondu ndungiuga ni warekera mundu rita ria mbere rita ria keri rita ria gatatu uigue ni waikiria kihiko kiu moko ni wendaga kumenya atiriri undu uyu uraikara ugicokeraga thiini wa mundu uyu ri kwaiya gukorwo hihi ringi na ringi ni kuri company muthuri wakwa kana mutumia wakwa aracera nayo na ringi na ringi niyo irathukia kiria kiega kiri thiini wa mutumia wakwa tondu andu othe mangituika mahitaniria mukora kana mukafairo divorce gwenda gwiciria gutingikorwo na kihiko na nikio Paulo aragia kaiga atiriri ati ni nyendaga gwika wega no ngekora ngika uru right koguo gutire mundu wendaga gwikora agicokera mahitia maria no ringi na ringi ni kuri sako kana undu ungi uwikoragira ukiga riu nguga atia na ndathie ndera mutumia wakwa sorry ri ekunjira ni ndimumenyerete no tondu Ngai ni atuheaga neema itiganite ndi hau ni undu wa weakness yaku nawe wi ha ni undu wa weakness yakwa na ingigithie muno ri mundu ni agirire kuhinguraga ngoro yake ugakimwira riu pastor Burre ndirakurekera ira iyo ngikurekera rita riri ni ria gatatu ukwenda tuikare atia tondu uria ukwenda tuikare niguo tuguikara andu magie na horo wa kuhinguranira ngoro na nigetha umenye kana mundu uyu ari na kindu gitagwo unbecoming behavior to ni kuri behaviors inge mundu athiaga ugakora mukikania na mundu tiguo murahanaga kuri tuthiri atari natuo no riu ni ambiriria kugia na tuthiri tungi na no wega kumenyaga no uracera na mutumia wakwa no uracera na muthuri wakwa riu kirora maundu macio mothe ri ukahota gutatua na kurugamia kihiko giaku niguo bishop na Reverend Giaragia na andu guo ukaiguanga ukaigua andu ni marwarite ngoro muno ni muraikania na mundu thiini wa marriage tuikaraga na muthuri wakwa tuikaraga na mutumia wakwa no ni mutumia uyu ndinge mwihoka ona ingirwo ni mundu ndi mwihoke ndinge mwihoka tuikaraga na gwikuana ugakorwo akiumagara na nikio ndiraigua bara nyingi cia muthuri ndenda mutumia ekire nguona to ni areciria atiriri ekira nguo iyo ni guguthie uria guguthie so niki gigucokereria igigituma mundu uyu agie na kwihoka mundu afresh kana ringi kindu kiria ingiuga ni atiri he maundu meri mario haha Pastor Buru ni aria kaundu ka bata muno ka muthingi Bishop ni aria kaundu kega muno ga thiritu
ya ndwa muracera nao to no tugeria kuhonia no kwiko wina thiri twitare njega ndungihona tondu tari ugikorwo racera na mundu umaga nja ya kihiko yake we nawe ni ukuma kahinda gatari haraihu tondu ni wahandwo mbegu cia kuonio wega wa kuma nja ya kihiko kwiko ni uceraga na mundu umenete atumia kana akamena athuri ndendaga uhoro wa athuri ndendaga kuigua uhoro wao ndendaga kuigua uhoro wa atumia ni akuhanda mbegu ya kumena muhiriga uyu ungi kana opposite sex ungicera na andu macambagia atumia aria mahikitie kana ucere na andu macambagia athuri ni ukuigua angahe kaundu itakoragwo nako no kona gatari we mukigu no ni uracera na andu aria matariega he haru ndathomire kirikaniro gikindeithia muno na kiugaga atiriri mundu uria uraga njira-ini ira ya ugi haria kahurukirira ni kuria kwa andu aria makuite koguo mundu arikoragwo mono ni akuite tondu uracera na andu matari na value ya kihiko ungicera na andu aria mahuthagia ciana makahuthia mutumia makahuthia muthuri riu no mwariria ati ahonie uhoro uria wa kwaga kwihokana ni ukugeria kumuhonia na kugeria kumuhe mataro no finally at the end of the day mundu ucio no tondu na thiri twitari njega de kuhona undu ungi ndireciria ungikorwo tukienda kuhonia muno ri ni thiko ici uhoro uria wikuo wa taru he muiritu ndaiguire uga atiriri mwanake uria uhikitie ri ni mbura ndiuite iri muiritu akauga ni mbura yuite no yake hayo kuriegu eguthie no amenya riu kou ni kuga ate kou ni kuga atiriri ingiona mundu ukuhe mbeca njega gukira mwanake uyo ndi nake nyone mundu ukuhe ka nyumba haria Kamuru nyone mundu ukungurira kafit nie ni ndaumagwa gwakwa koguo haria Pastor Buru ekugite uhoro wa foundation muthingi ni mwega muno ni undu wa gwikira mundu value ati indo ni gwetho ciethagwo na waingira kihiko-ini ono ngoro mwithi ni mukuhinde Ngai akamwambararia na maundu mathiaga uria wathire standard 1 ugithie standard 8 ndwarutirwo 1 ugitwarwo University of Nairobi warutirwo 1 ugitwarwo 2 uguo na noguo kihiko kiri ongo mutire thaa ici ni mukagia rucio koguo we kihiko-ini kiririria tiga kuma na nja thiko ici andu reverend marenda indo cia microwave ni indo ndagika hau atugie na ithukitie muno very true na he undu wa gweta na ni ngwenda kwa ndagika cigana na twambe tukwame hau harata tondu uria atiriri Bur mutumia waku ni agirwo ni ku decide akwire ndakwira atiriri Bur ndugacoke gucera na ng'ania ithui turitahunjia tugaga atiriri arume mutumia wakwa niwe pastor wakwa tondu na atumia he mutangathi umwe wa sister station ya Kameme FM wetagwo Kenjoga hega chemical mukoragwo Ngai amuhete tariu twina bishop twinako hega chemical mukoragwo nako wa dada yes kamwiraga gugithuka na gatimuhenagia let me tell you ona arume ni kuhenania mehenanagia ati no mehithe no ndungihitha mutumia waku na wi kwanjia gucenjia ni akwiraga na mundu wakwa ni na ruga ya na ukumtari ni tuga atiri ni aiguagira ni araiguira agakwira na ndirakuonera 18 yes uri urahanaga ni hari undu akwira koguo ri mundurume uria mugi mundurume uria mugi ni athikagiriria mutumia wake no getikira na njira arume atiriri ona ndukanetigire ngiro no ikarirwo ni mutumia waku tondu ikarirwo ni ayangi no ucio umwe waku na ni wewe Kenya kwina atumia ta kindu 20 something million aikono ucio umwe guikarire ri riu na guguikarira uthie na njira ria yagirire ri ni wega uthikiririe na kwira na mugicera icera ria ng'ania ritiukaga wega tondu muthungu augire show me your friends and I will tell you who you are ona show me your friends and I will tell you where you go ona kuri ugakinya arata ni maditarainaga muno niguo toguo reverend arauga ndungicera na refi atano utuike wendo gutuika wa gatandatu nigetha utuike muhunjia no nginya ucere na hunjia tutigukoraga barabara na guku wira waku no ngari urahura na ti uru kuruta wira wa ikanga no ndungi wenda kuhunjia no nginya Sunday wi wira-ini ucio wa ikanga kana wina huria biashara na ndungikiwa ni wenda ku maintain mucii
na gutuika good family man no ceraga na mburiri toguo gweteka back show cia reverend no nginya ucere na andu mari na value toguo tauga na haria kiambiriria njugi atiriri uhoro wa trust nie njugaga atiriri na he muini waiguite akauga hinya uria umbukagia ndege niguo mituragia rĩera-inĩ naguo muciĩ waku ri umaintainagwo na uria waiguithirie mundu waku kira wamuikirie nakio box tondu ruge ora ndu ni maramierewa kira wamuiguithirie nakio na gikuyu kira wamuhire nakio kimuiguithia kiu nikio ukumuturia nakio kuri andu mega character ga gwitua ni ndiendaga kuonania ndi mbia muno no haria ndi na kadiru getereire kuma reke ngwire kage kaga kuma ni aripo ni gukarehe thina anga nie family itu ihana atia anga nyumite kundu kahana atia you know aikorwo aria foundation ni wanjiria kuingiria mundu ucio box na maheni riu no nginya maintain mucio ucio waku na maheni mariku na no nginya urute wira munene muno na ko he kindu kirito kurutira wira ni maheni maheni marito muno kurutira wira mundu uria waragia ma nie ndire kindu nie uguo wacemania nani ni wona uguo wanyona utonga wakwa wothe ndinaguo haha you ndukagĩa na hard time no ngeje kuga riu he gakari gakwa kambire gukwama handu na insurance ni ugutura miaka 3 na riria kwamenyeka gutiari gakari ni ukoneka wi mundu wa tu na trust ni koguo foundation yakwa ikorwo ndwambitie muciĩ waku na kwaria horo wi wama toria twaugaga kuri arume mundu athiaga gwakora ni wagire kana na hau no nduramba kwira muiritu uramwira nie maundu ma gukuthi ona ndiramamenyera haha ndamenya nawe ringi wi mundanda ndwathia kanitha ndwari wa kanitha ona we koragwo handu kirabu na kwanja wandanda tuko turi orui ndirakwira woka kanitha uihuragio na roho mutheru we no kurimba buna nake ndugu atuire kanitha-ini ona mwari wa ithe witu ukera brother nie kai ndiri undu ungi nie ndi undu ungi njoyo uguo ngocage Jesu hindi ciothe no reke ngwire mwathie kwao gukora muiritu igana mami wao agwita baba koguo ri no wega wa haria wakorana na mundu na tukiuga muhe details nginya haria ciena bata nie ndiari muhonoku na itanahonoka ni ndathire uguo ngigia kana na keho koguo unyende na kana gakwa na ndugetigire guteo mwari wa ithe witu mundu wa gugute kaba agute oro riu mutari murathie muno no agugute ona tondu no agute ona mungegeka uhiki amenye muthenya ucio nyagagute no ageka atia koguo ambia kwa kana foundation yama kiu wambia nakio nikio iguturia niguo na twigire haha atiriri he ningi maundu mehota keguo ningi ni gukiripuko rimwe ati tariu wi muiritu ni ona jamaa haha na ni njega biu na ni irahi ni willing gukuhikia ugathii umirite nginya maundu maria maku ma thiine pio ati nie twatigana na kama twarire na njoro tugitigana na njoro tukiana na mwaria details icio ni guguthukiria ni gukuharurukiria kiria reke njuge bishop Juri atiri to turi haria harata ha turehirwo ni reverend tariu reverend ndwa ndamumenyire matuku mana hau gatene muno na hindi ciothe ingiendie guthie kwi Bishop Harrison ni ndageragira hari we ni waigua ndi mwari wa ithe witu na maita maingi ni njora thimu yakwa ngamuhurira thimu nature yake ya wira uria rutaga ri ni athuri na atumia na makiria muno tondu kanitha citu tondu waciona atumia nio atumia ni waigua riu mutumia reverend angi na mutumia reverend ndamugeithia muno njo ni arerorera tabarire eno na ni mutumia mwega muno mutumia reverend angiuga ati asa nie andu acio tigana nao riu tondu he mutumia ndanaigua mutumia uthire wira-ini kurehe thina ku tondu ni aramwiciriria ni nature ya muthuri ya wira ingimwitikiria kuingirana na andu a the opposite sex ri twaguo ni guikara atia ngwenda gucoka o hau njugi atiriri ni wega kumenyaga nature ya wira wa mundu waku tondu mandiko ma Ngai thiini wa ibuku ria Amos 3:auga atiriri andu eri matingitwarana matari kariko koguo mutumia wa pastor ni agirire kumenya muthuri wake ni muhingurire kwaria na mundu o wothe tondu akuite ndawa thiini wake na muthuri wake ni utheri na muthuri wake kuringana na uria egwikua tondu nima nie ndanona bara ugakoragirira mundu ni muhunjia no gwake nyumba ndaratamburwo tondu mundu uria mahikanirie nake ringi macemanirie kanitha-ini tukutenderesa mwathani arogocwo akiona kairitu kega kangituika
mutumia akirega kurora party ya nyina wa ciana ciakwa akiona tu uyu no atuike mutumia wakwa akiriganwa wona mauma kanithari ni kuri life ingi ithiaga guturwo koguo ni wega ona muhunjia ukidate mutumia kana muiritu wambe umwire na hari undu umwe tukuiguithania nie the public figure number 2 nie ni njitikiritio ona utuko kuhurirwo ni mutumia wa ndigwa thie ngamuhoere ona ko ndiguthie ndi wiki nigetha riri uthime wone atiriri mundu uyu ni ari njitikagiria ndutage wira wa Ngai nake akinya gwake mucii muthuri uyu ri agatuika ithe wa ciana ciake agatiga o reverend agatiga o bishop aingira kuria akamenya nie ndi mutumia ndi muthuri ndi ithe wa ciana ciakwa ndi mundu wa family koguo ona akinya mucii ri ndagathiage ningi ku dictate muno tare mutumia wake kanitha koguo ni wega mutumia wa muhunjia wothe kana ona muthuri wa muhunjia tani ni agireire ni kunjitikira o uguo hana na agie na trust na nie na niguo ndoiga atiriri andu eri matingithie kariko hamwe no nginya umenye ndio no umenye kana ni uko fit na ukeraga mundu uhoro uria wi wama nie ni njaragia muno na thimo na nie ni ndi mwito na nie mwito no uria njiteirwo muno ni watumia akoni tawe mburu ukera muthuri ukera mutu nie ni ndi andu itigia andu aya na ti ati kuri andu angi turathie nao kuguo no ngingora na andu aya mukawa ni mwe na muriaga mwito ni ukuona uria nguriati ukamuhaririria no ngiona daraiganira ri no wega gukimuhoera agie na grace nene tondu mugwitura mukirwaga na riu tarafu undu uria ukoragwo na Ngai undu ni wa Ngai na ndimenya ni atia na Ngai akiri mwega mundu guthi urathie maitho-ini mandu riu tarugo turerora haha kai guti mundu ko umbitwo ati atari na kiria na thura akiri iko no kuri andu angi taru mundu uguka he mburu mafiu buna ni pastor kana tawe bishop wona mundu uma ona bishop no ni ona mundu bishop na njirengi tareke ngwire muthoni ngunyitire hau hari undu njugaga na ni njaragia wega muno ndukana hingure murango utakahota kuhinga ithu ahunjia ni turi maguta ma kwendwo nginya ni cukura nginya ni kindu o giothe to ni turi maguta no ni turi murango tutahinguraga tundu wona wahingura murango uria muthoni ngui ni kuingira nyau ni kuingira mboko ni kuingira koguo muhunjia ni agireire go safeguard miario ya kanwa na mundu wothe wi public domain othe thank you na reverend na ni juno ukiongerera hau ni undu wa andu aria turariria mena ni chateo ya ati kwanyu wira-ini we niwe ukoragwo niwe andu othe maroka na muno hindi ria tau ndi mutumia tau ni ndikire mutangathi taru andu tikuru iria twina guku wira-ini aingi airia matigirwo ni arume ya Josh guku na mwana kio murakiona haha tuikarite guku so andu aingira ni ya wira goko ndi mutumia ni andu atwina ni arume kana na reverend hau ingiuga atiriri mundu ekwanjia mundu taru ekuingira kihiko-ini uguo no tuike muhunjia kana tuike mutungatiri he undu umwe mundu amenyaga kindu gitagwo mihaka thank you ukamenya bishop woka kulini hena muhaka wake pastor buru woka kulini hena muhaka wake wagacuri woka kulini hena muhaka wake mutumia wakwa ni njui boundary ciake ciana ciakwa ni njui boundary yacio mihaka iyo igitwo kinya ni igitwo ni kirikaniro ungimihe gitio ni uguikara na andu wega tariu ni ndonire andu mehitire makiuga ahunjia umwe ni Late Billy Graham makiuga o matigathie na mutumia wene ngari-ini kana akue mutumia wene opposite sex ngari-ini na makiuga ni kwaruma uguo ati nie giti hindi ngari yakwa ko mutumia yakwa ndari haha igakua an opposite sex na andu acio na Billy Graham arakuire mundu mutiku na maturite uguo riu yo ni mihaka mekerire ministry-ini yao haya na kuo gwitu kwi mihaka ire gikiritwo na mihaka iyo no muhaka irumirirwo na igagwo ni mutongoria uria murumiri ngwicia ni mwonaga Bishop Harrison ndatiganaga na mutumia wake ni gutuonia value ya mutumia no na koguo ona mukuingira wira-ini wa Ngai ni wega nduga create kaundu gegutuma mutumia age na suspicion muturire-ini wake na athuri aingi matiendete nginya na gutwarana na atumia wona muthuri mbere atumia mutumia na gore thutha na ciana ta ngari cia macindano na mundu roria kiuria kiana atiri ha tugithia na mbe please na ndikwenda ungwete ritwa nie muthuri wakwa arari mwega muno no riu ndiramwioka acokete go chat
na anyona agacenjia agetua ona nĩ mĩbira arerorera ũrĩa ĩrathiĩ thimũ-inĩ thikũ ici ndũngĩmuona gwĩka atĩa gwĩciria hĩndĩ ciothe arĩkĩrĩ thimũ-inĩ na nĩ arakĩrĩ na kĩna shughuli nyingĩ mũno mũtumia akoria ngũhota kwĩhoka atĩa mũndũ ũyũ na hĩndĩ ciothe thimũ-inĩ na indo iria arerorera mũtumia probably nĩ araiguĩra kaũndũ mũtumia wĩna ũndũ ta ũcio gwĩka atĩa Pastor Bull? Mũtumia ũcio wa mbere nĩ kũmwĩra thiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria na thimũ nĩ twaririe haha tũkiuga thimũ nĩ kamũrimũ keho karwarĩtwo nĩ andũ aingĩ na actually he ndeka study ya addiction ya thimũ tondũ na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mendete thimũ na thimũ nĩ njega mũno no ĩgũteithie ta rĩu thikũ ici wĩna thimũ nĩ ta wĩna everything in the world. Wenda kũmenya nete America kũrathi ndagĩka ĩyo wĩna thimũ hau koguo ĩkĩrĩ njega. Number 2 harĩ indo andũ maingĩrĩte cia kũbeti na kĩ na thimũ rĩu thaa ici social media ĩtuĩkĩte addiction na nĩ addiction ta ĩrĩa ũiguaga ya drugs. Rĩu mwarĩ wa ithe witũ no gũthiĩ na mbere na kwarĩria mũthuri waku o kahora ona ruga horeri agĩkorwo nĩ ekaga maũndũ maya mangĩ mothe ndũgetĩkĩre thimũ tu ĩrĩ iki ĩthũkie mũciĩ wanyu. Thiĩ na mbere na kwĩhe time na kũmũkirĩrĩria agĩkorwo gũtirĩ na ũndũ ũngĩmũrorania no thimũ na kũmwarĩria na njĩra ya wendo. Rĩmwe ti ũrĩa ũrauga ũkoragwo na thĩna ta ũrĩa wauga ti ũrĩa ũraiga ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ atumia makĩrĩ kaũndũ ga gũtũma na mũndũrũme akoo harĩ ũndũ athũire nĩ kuona ta aratarwo he ruga ĩhũthagĩrwo na gũkũ bara andũ makĩra mũndũ ndũkandare ndikwenda ũndare na mũndũrũme ndendaga kũigua ta ara-intimidate nĩ mũtumia wake na nĩ wega ũngĩhũthĩra harĩ language ũngĩhũthĩra athiĩ na mbere na gũchat mũno na harĩ language ũngĩhũthĩra onake one nĩ arahĩtia tondũ nĩ ũkũmĩra ithe wa Mwangi rĩmwe twoka rĩ ndũkereke tũkaragĩria ona ciana nĩ ũkĩrorete kana nĩciĩkĩte homework na rĩu rũciũ mwana angĩona eka ũndũ na mũrorera rĩ nĩ akũigua ũru ũkamwĩra ona hatikĩrĩ kaũndũ ngwenda atwarie no rĩu wĩ thimũ-inĩ rĩ nĩ tũkũkĩhota gũkĩaria ũkamwĩra atĩrĩ rĩu mathaa mangĩ makinya rĩ ndũkereke twarĩkia kwaria ithuĩ twathiĩ toro akorwo nĩ gũkĩenda gũtigwo gĩchat rĩ gũtigwo gĩchat twathiĩ toro onake akorwo ena mũtwe mwega nĩ akũria atĩrĩrĩ gũgĩtiwaga nginya thaa kenda nĩkĩ ngĩchat kũrĩ mekendaga gũtigwo onake ũkĩmũria atĩrĩrĩ mathaa marĩa makĩrĩ ma gũkoma maku rĩ ona wĩra ndũgakĩhĩtana ona ithuĩ tũtirakena no ũhũthĩre language polite ya kũmuhana ta ũramuatha tondũ themo mũndũrũme he kĩndũ akoragwo nakĩo gĩtagwo ga-cave aingĩraga na mũndũrũme ndahana atumia my bishop atumia nĩ ega gwathũka maumĩraga bara kwĩyaria mũndũrũme aingĩraga ga-cave na ga-cave kau aingĩra hau ũguo bara-inĩ hau kĩhingo-inĩ atigaga magi hau ũguo in case ũngĩthiĩ kwĩhutĩrĩria hau ndiũĩ kana nĩ ũrakora magi marĩa menyitagĩrĩra gĩcagi ũngĩthiĩ kwĩhutĩrĩria hau ũguo no ũthecwo ũru mũno nĩ magi macio koguo njĩra ĩrĩa njega nĩ wona nĩ aingĩra hau we mwĩre brother ndirona hagĩthiĩ wega hau no nĩ ngwenda hĩndĩ ĩrĩa ũgũtiga ũndũ ũcio rĩ mũciĩ witũ nĩ gwĩka atĩa nĩ ũkwagĩra na njĩra njega na wĩyũmĩrĩrie mũciĩ nĩ kwĩyũmia mũciĩ nĩ gũkiranĩria angĩkorwo hatikinyĩte ũndũ ũngĩ affectwo mũno nĩ ũhoro ũcio rĩ ĩtĩkĩra gũkirĩrĩria angĩkorwo hatikinyĩte ũndũ ũngĩ affectwo mũno nĩguo na ũhoro wa thimũ tondũ nĩ ngwenda tũwarie no nyende kũigua woni waku Reverend tondũ nĩ ma thimũ haha thimũ nĩ irehete maũndũ maingĩ mũno tuwe woni waku na wa Bishop tũcoke tũthiĩ na mbere kumanagia na hau kĩrĩa thimũ na boundaries rĩu ũhoro ũcio wa thimũ na ta mũtumia ũcio woria kĩũria kĩu rĩ nĩ wega andũ makĩhikania nĩ mendaga gũtarwo mũkeigĩra mũndũ mũngĩarĩria ũngĩona mũndũ nĩ arakĩra mĩhaka no ũmũria atĩrĩrĩ ingĩgakĩra mĩhaka rĩ no ingĩaria nake igũrũ rĩaku twanatarwo ũguo na nĩ kinya mũtungatĩri witũ no ũkeigĩra mũndũ mũtumia waku ũmũhe freedom atĩ nĩ mũrata wakwa ũrĩa ũngĩnjarĩria na ndĩmũigue itekũmũkũma kana itekũrakara na kũruta marakara na magũthũka no rĩu kũngĩkorwo hatirĩ mũndũ ta ũcio wa kwarĩria rĩ nĩ ekũingĩra handũ haritũ tondũ rĩu ongorwo nĩ ta kĩhiko ta kĩu kĩhiko nĩ kũrũĩrĩrwo kĩrũagĩrĩrwo nĩguo kĩrũgame gũtirĩ kĩhiko gĩũkaga gĩgatũra haha atĩ igũrũ gĩthiaga wega no mũhaka mũndũ ehande ũrũe mbara ya kĩhiko gĩaku kĩrũgame na mbere mekũrũa nayo nĩyo ya social media kũingĩra mũciĩ ũcio rĩu ndonire kanyamũ gacoretwo handũ ngona mũthuri iPad-inĩ no tũ game
mutumia nake gathimu-ini takana nako ke handu no kiria gakauga atiriri hau othe maingirire tuthimu-ini makiingira social media mahoya makiumira murango tene ni kuhoya mahoyaga no riu thaa ici ni kire ni ku chat koguo thimu no ithukie mucii ingiaga kurora na a balanced view. Yes, ungiuga ati uhoro wa atumia kuoya thimu cia athuri ao tondu he athuri nao maiguaga atiriri nioyaga thimu gakwa. Yeah. Undu mwe uragaga kihiko uraga wihokeku thiini wa kihiko ri ni ta thimu teno yakwa ati mutumia wakwa ndangimioya niona ndimiigaga hau akiroreka he mundu ukiandikite message riu ucio ni nie na ndi ona ndingitirana na yake gutinda ngioya no riu gukinya hau ri ni gukura mundu akuraga niguo kinya handu hariku riria ukuhikanio menyage mundu wahikia ti mundu perfect niguo mwanjia process ya kumutua mutumia na ya kumutua muthuri. Yes. Ario na ubibi fulani ena undu utakuririire wa gutuika muthuri mukindiriku na mutumia mukindiriku. Koguo ni mundu ni gukura akuraga into levels agathia ati ona thimu tariu ni ndaiguite muthuri ungi ndangihoka kinya kibeti giake gutiga hau kiambia riu kuria maikaraga buroti ciko na cioro cia irima agigithii na kabeti gake keihurite mbeca kagũire irima ririku kibeti na ni undu wa mutumia ndakarore kiria ki hau thiini ndakone ni mbeca cigana ona ni ta wacokia kiuria gikukiuritio haha ati bwanangu anaenda na simu mpaka kwa choo no ni kugwe rigwe ukiora. Wow, Bishop. Hii wadu waku hivi represent atumia athuri ni baratu thimira muno gukinyita thimu niki giki athuri maigaga thimu-ini matenda atumia tuone. Gwikite uguo muthori kana mwiroreri atumia ni mendete kumenya muno na nikio mutumia ombirwo akirwo ni muteithia wa mundu uriku wa mundu uyu na hakiri ciothe cia mutumia ona ndarithanagia na mwana ta muthuri wake kwanja riria mambiriria kwambarario na kuheo tuindo ni Ngai tondu athuri ni mathiaga makariganirwo na ihenya muno makiria nake mutumia hakiri ciake meciria make aturaga arithanagia na muthuri wake koguo nigetha muthuri uyu ndagakorwo ari ugwati-ini wa guturaga arithagio thimu itengeranagio muhuko itengeranagio twika transparency ona wallet yaku meigagirire hau no kataraga mbeca uru no kumeiga tatarite ni mbia cigana mirute hau no tengemanie ni mbeca cigana mutumia ucio na acuthiririo guo ona mbeca iria ire haria turwimbo turia gukoinira ndegwa buru tondu ni ona muthuri uyu ena kioneki kia rucio rwa ciana ciakwa no mutumia wothe ni iguaga tarahenio hindi iria kuona wikirite ma password ta 10 thimu-ini ri na nie yakwa woka ni uramirora ri ni wega muno kana kugie na undu ngimurikanire wakinya nyumba thaa 2 ndui thimu nota wabici leke wabici ciothe guku ihingagwo thaa cigana thaa 2 nigetha tugie na ihinda ria guthomana tugie na ihinda ria kwaraniria wabici citu ni ihingagwo thaa 2. Wow. Na mundu aikare na thimu yake tiga kwenda kumenya kiria ki thimu-ini ya muthuri waku nawe muthuri onawe tiga tondu ndiandikitwo we ko niwe ukuhuragirwo we wina yaku na ni ndina yakwa koguo tiga kwenda gutinda ukimenya muno tondu curiosity kills the rat. Niona ni wamakaga muno tondu he tu message tungi Bishop tutumagirwo nginya ni andu aria menjera ukona mundu ni adraft akwira I love you riu muthuri waku angitio na ka mutumia waku na hindi mundu ucio egutumaga ni ekwendaga ogutumira mundu gwa aigue wega ona to uguo wiki muthoni ni uraikorerera mundu ona taburu na ndari na uru anjira haidia na ndari na uru nuri weto ni ukire guthikiriria thimu yene waigwa haidia ri ona ni njugaga thiko ici we ni ucenjetie ona roko kinungaga maraci ugakoragirira ndurehoka mundu waku na ringi no haice ngari kana he mundu lift ngari akwena maraci strong uinuke ukinungaga riu ningio ni mbara ni wega kwihokwo nawe wihokane nigetha gihiko giki kihote guikara tu maundu turia peti ri tutigane natuo na ngiokera hau hathimu ri njuge it's a two way thing na o mĩciĩ nĩ ĩrĩ uniqueness ndiũĩ tũngĩhũthĩra kiugo kĩrĩkũ hau o mũciĩ wĩ kaũndũ nĩ ũrĩ kaũndũ ka mwanya ũrĩa mekaga maũndũ mao toguo reverend arauga kwĩ mũndũ tangĩiga kũrĩ mũndũ ndangĩhutagia thimũ ya mũthuri ihane tarĩ gĩtũngũrũ ũkũmĩrora ũguo o wamĩoya ũkarĩra na kũrĩ karoho kanyitaga mũndũ kau gũkwĩraga chemical
gakoigua ni urenda kuona na ndurenda ndurenda gucaria kindu kingi aka mucii wanyu whatever that you are looking for in that phone ti ya gwaka urenda gwetha kindu kingituma gucia ni mamu wa gaitho waheanaga example akauga atiri no ta uria ngari igaga muting'oe urenda gwetha kindu kingituma mwanjie gukwarwo in the house tondu riria muthuri athie nyumba nikio athuri magura thimu ingi water resistant agathie nayo geciria ni iretha mba thiku ici no riu ri andu makirithia unique way of living mungiguithania na muthuri waku ndirihutagia thimu yaku nawe ndurihutagia yakwa tondu it's a two way thing aikorwo wenda kuhutia yaku ndurenda ahutie yaku nawe gitigane na gitigane na yake no nginya ukorwo atiriri hari undu reverend augire there must be a very good reason giki wenda kuhitha hingo ciothe ati nginya angikorwo ni kindu ni kabica enda kwirora no munyiteire uria mundu anyitagirwo microphone akiruta wira no munyiteire uguo tondu he kindu urenda gwika atia kuhitha so reke wanjie gu create kwihokana na mungiguithania na muthuri waku ni muriheanaga thimu inyueri mundu akoya yo ungi well and good he mundu woragia ati muthuri waku no atinde na thimu yaku kana mutumia waku no tinde wetha yaku itari na nagira mucie thimu itari na password he mundu ngirika no ne thimu ndirakwira mburu oya ambulance tondu nirona oya taxi de gukinya oya ambulance tondu nduria woneka mucie urabatara muhiukire wa ambulance kana nyamu ici cia fire fighting well no ndĩreciria kiugo kĩrĩa Bishop Reverend aigire kia boundaries tondu nĩ marĩ ta rĩu okay Bishop oiga atĩrĩ thikũ ici andũ metanaga ndia ũkaigua ta rĩu gũkũ wĩra-inĩ gũtũ how are you darling marĩtwa marĩa ma mũciĩ rĩu nĩmo matwĩkire ma everybody rĩu no wega ningĩ gũkĩiga boundaries still tondu handũ ha gũkĩona gathimũ kau ũkaigua nĩ I prefer no nyende kwira kwanja giko wi wiru muingi muno tondu atumia ni tumbitwo twi wiru tigana na thimu yo uri kora nginya ni kambuni ici cia thimu imwandikire dear subscriber ino dia ni ha wino ona tende muthoni njongerere hau ri indi ri andu matamenya kuhuthira thimu ri mutumia ngeiguire thimu ni yahurirwo kairitu kau karoiga ugakoragirira mutenja na ni kairitu ugakora muruire riu technology thiete cenjetie thikũ ici ona thimu irathecwo kiaro uguo ugakoragira mutumia ona ndarenda kumenya atiriri ukire atia uhani atia urakinya uguo akoni unyuaga twiri aguthecithĩtie kirore thimu-ini arore utumire mpesa ko mukwaritie nao gwithukia ngoro ni wega gwikira boundaries uguo reverend arauga. Thank you. Twaria maundu ma mwanya muno twari horo wa thimu tondu nicio ciuria tukoretwo tukiurio na twari horo wa arata twiga murata kinyania ihana nigetha ndagathukie gwaku kana atume wage ukihokwo na wa gatatu twari wa mithingi na mithingi tutina hinya no nigwenda tuthie na mbere tukiaragiriria maundu maria megucokia kwihokana thini wa mucii tukembiria tugicoka hari we reverend maundu maria mangicokia mutumia na muthuri kwihokana ri ta mau ma thimu ri no muhaka kwiko ni urenda kihiko giaku kirugame na kigie cama na gituike kihiko kina gikeno geria kwehutia maundu mothe mangi create a suspicion yeo ta horo cio wa thimu. Number 2 maundu maria werire mutumia waku kimuhikia muiritu metagwo expectation matanya andu angi ni meragira atumia maundu manene muno kana mukaingira na mwina maundu matanya manene muno mwakinya kuria ugakora matirahinga hau ni hagiaga na kwaga kwihokana na tariu no andu ni mendanaga ukona mendanite muno makabanga kihiko kinene gigathio ni andu gigakorwo ni talk of the town maingira nyumba ri ugakora mundu uria urahikirie ri ti uria ureciragia akoma angorotaga ta cimba uria rurumaga kuria mutitu haya namba ariaga kwanja ongo ni curu aranywa kana ta haraigwa ona atawacenjanĩirio ukariguo mundu nowe ndoi kweli wathi kumwira ati mugena time yako ari atindaga TV ni akihinya na kuona Nigeria ni movie riu maundu ta mau kona ni matuma mundu uyu agie na gwicokera muno kuga kai ndahitirie ko kaundu kau ni kanina gakwihokana akona mundu mutumia ta cio akona atiriri mundu uyu ni kuhenia henirie ahikirie niguo ahenirie niguo ani win nyingire kihiko-ini ukona ni aga kumutrust undu ungirehe kiria ungirehe kwihokana ri
nĩ ta athuri arĩa marutaga wĩra kũraihu na atumia arĩa marutaga wĩra kũraihu rĩngĩ. Nĩ wega mũthuri distance relationship nĩ mũkĩũĩ nĩ ũrĩa kuuga atĩa. Mũthuri nĩ wega kũinũka, tarĩu nĩ njũĩ kũndũ kũmwe gĩcagi kĩmwe andũ tondũ mũndũ andũ arĩa mena mbeca ũkonaga especially andũ arĩa mena mbeca kuma mĩaka 40 kwambata na igũrũ kinya mĩaka 50 60 ũgakoraga mena mbeca no ti andũ arũgamu wega, mena mbeca ciĩtagwo idle money. Agakora mũciĩ mũthuri ndahotaga kũinũka, ndũinũkaga ona tondũ mũthuri arutaga wĩra ingĩ wĩra wa mwako gũkũ, mũthuri nĩ kwĩhũrithania arehũrithania akĩendagia tũindo nĩguo akainũka, agakorwo nĩ mũndũ ũcio. No kona nĩ arutwo mũciĩ wake, ũkona rĩu hatie na kũgĩa kwĩhokana hau, ũkĩona ũkĩinũka kũu ũrakora na ũgakora kinya kũndũ kũngĩ ndanaigua kwĩna ciana cia andũ acio. Ona kũndũ kũngĩ ũkaigua mũirĩtu ũcio nĩ arutwo mũtumia wene na akaigwo kũndũ kũngĩ nĩ tondũ wa mũndũ wĩna mbeca. Nĩ ingĩũria our society nĩ ũndũ wa gwĩkĩra na irondo ũguo andũ matigage gwĩka mĩtugo ta ĩyo, ũgatĩa mũtumia wene. Ũndũ ũngĩ rĩu naguo ngĩrĩkĩrĩria nĩ ta ũrĩa he mũndũ wĩrĩga kũnjĩra nĩ kũhoya mahoyaga mũthuri ũcio agĩtwo nĩ boss yake office yake, nĩ ngũgũtũma tũindo harĩa hũthĩre bũrũri ũngĩ, nĩ ngũgũtũma tũindo harĩa Kuwait ũndehere tũindo. Kumbe mena kina mũtumia, koguo mũndũ atwara gũthiĩ kũgĩra mĩrigo mũthuri na kũrĩa rĩ aya nao magathi Naikuru holiday. Mũthuri ndegũikara Kuwait ciumia 2 nao magakĩnina kiumia kũrĩa Naikuru na ũgatũngwo airport, ũgĩkinya ũguo nĩ ũtũmirwo kũgĩra mĩrigo ĩngĩ kũrĩa Sudan. Rĩu ũkonaga andũ maigua ndeto ta icio rĩ, tondũ wĩtĩkio ũkaga na kũigua rĩ, ũkaigua mũndũ auga he niĩ ndigathi kũndũ, no igua nĩ anjia gwĩtuĩra cira na ti gwake kũrahapeni ũguo, maũndũ mau matirĩ gwake, akanjia kũgĩa na mbegũ itarĩ njega cia kĩhiko gĩake. No kona rĩu andũ aingĩ makaga kwĩhokana, nĩ gwĩtwo wetwo atĩ ndũmũkũna ndĩratũmwo nĩguo mũtumia oyo. Na he kiugo wahũthĩra na Bishop ũtanatũtarĩria ũndũ ũcio gũciarithia kwĩhokana rĩ, atumia nĩ makoragwo na matanya meragĩrwo nĩ athuri. Ĩtwo ta mburu ũkĩra mũtumia waku oke gwaku he ciugo wamũhũthĩrĩire mũno cia ona cioneki wamwĩra niĩ ona nĩ nyendaga tũkaiga kanitha, you know, maũndũ macio. Na rĩngĩ ũgakorwo hihi mĩaka nĩ thire mũno na ona ndũrĩ wona kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ũcio. Mũtumia wĩ harĩa ũraiya rĩu ingĩmwĩhokana angĩkorwo kaũndũ kanini katakarĩigĩte ndarĩ ahingia rĩ, ũkĩaria wĩ mwena wa athuri wĩ mwena wa atumia arĩa mahetwo matanya matarakinyanĩra, tageria gũtara mũtumia ta ũcio. Ngĩaria ũhoro ũcio na njoke ũnjĩtĩkĩrie tu njoe mbũthĩ yario nĩ Reverend, mbũthĩ njega mũno mũno na tũcoke hau wega mũno. Nĩ wega kũmenyaga arata arĩa ũngĩtwara kwa family yaku, kwĩ family yaku, na arata arĩa ũtagĩrĩire kuonia family yaku. Tondũ arata o acio we wĩ mũthuri nĩ ũyũ angĩigua nĩ thiĩte wiki 3 angĩambĩrĩria gũcaria nyina wa ciana ciakwa ona akĩmwĩraga kũrĩa tũrĩaga kanyama na we eragwo atũraga o nyũmba. Koguo mũndũ nĩ agĩrĩire kũrora mũrata ũyũ rĩ, na njugaga morata matitukanagio, na wenda gũikara wega ona kĩhiko-inĩ gĩaku menyaga kũrĩ arata nyama, kũrĩ arata family, kũrĩ arata a kanitha, kũrĩ arata a wĩra-inĩ, korwo family o ciothe no imenye twĩ nawe bull tũrĩ ũrata nĩ ũndũ wa ministry. Mwena mũthuri ũyũ nĩ ũĩ na nĩ ũĩ tũmĩtugo twake ti twega, tiga kũmũtwara gwaku mũciĩ, nĩ tondũ wahingũra mũrango ũgĩtũmwo Kuwait kũu mũno akĩheana kĩrĩra gĩa kũrĩa mũrĩage. Koguo o mũndũ ona mũthuri ona ũgĩthiĩ mũcemanio nĩ wega kwenda mũtumia waku na nĩ wega kũgĩa na family yaku. No nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ, reke andũ mamenyage ũyũ ndĩmũtwaraga haha na ũyũ haha na ũyũ harĩa, ũkĩgitĩra, tondũ mũndũrũme ombĩtwo arĩ wa kũgitĩra mũciĩ wake. No arũme amwe matimenyaga kũgitĩra, tondũ na ndionire mũthuri ũmwe na nĩ nguga ũguo Reverend, I am a counselor, mũtumia aroka aranjia atĩ niĩ ta maka mũthuri wakwa ndanyendete Bishop. Ndĩramũria nĩ ũndũ wake, ta menya anjĩraga tũgĩe ndũgũ na mũthuri mũrata wake nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩmũkoni, na niĩ tondũ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai mũno rĩ, niĩ ngona ũndũ ũcio ta itangĩka. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio no ehoke mũthuri wake atĩ amwĩraga magĩe ndũgũ, amwĩraga magĩe ndũgũ na mũratawe tondũ ena mbia kũmakĩra na maceti kĩũndũ nĩgetha mahote kũiya
nikio kumukon hau hena key bishop yeah reke twambe tuikirie ucoke oho tondu ni ndaigua hey that's too there hau hena ni tuiguaga maundu maingi muno. Thank you. Na murori wakwa tukwamba guikiria o hanini tukunde tumai na ndugathii kuraihu ni tondu tukenagira unyitaniri waku nyandikira njariria kuhitukira 2118 Tukameme TV Kenya page ya Fancy Muthoni kuria Facebook na niguthii na mbere na gukia ndumiri ciaku twacoka tugicokia.